Kuona utonga wa bururi ni uvutitwe na njira nene ni king'uki gia COVID-19, undu uviririte riera ria wonjoria kuthuka na kiwango kinene. Mumbunge wa mbere Itherero Geoffrey King'ang'i ni ovoete thirikari gukorwo igitecaniria ngombo cia kigina kia Uwezo kwi andu aria maremetwo ni kuriva ngombo icio. Kiaria vindi ya kuvesana ugwachikia mwigana wa 5.9 milioni ya kigina kia Uwezo kwi ikundi 43 cia mbeu nini na atumia kuma gicigo mbunge giki, King'ang'i augite biashara nyingi ni ciatuikire cia kuvaragana ni undu wa murimu wa corona, na uguo gutiga aria mocete mikovo matai na uvoti wa kumiriva. Wakati huu ni wakati mgumu sana kwa kila mtu, uwe ni biashara ya kidogo kubwa. Sasa juzi mafuta imeongezeka, stima ndio hiyo imeongezeka, kila kitu imekuwa ngumu. Uwezo Fund ndio inatusaidia, lakini hata loan, kuna wakati mwingine loan inakuwa written off, eh, inaweza tupiliwa mbali. So ningeomba serikali ifikirie vile hizi maloans either wa suspend, lakini sana sana wa write off. Hii ndio njia ya kusaidia wale wako chini, na sisi hatuangalii bank statement yako, hatuangalii nyumba ama ile biashara unafanya. Kama ni nyinyi akina mama mnakaa kufanya table banking, hiyo ndio tunaangalia. Kuringana na ripoti iria ivecanitwo ni abitha munene wa kigina kia Uwezo bururi-ini, uronania vari 7 bilioni iria ivecanitwo niguo gukuria atumia, mbeu nini na andu aria maturaga na mawathe. Mbeu nini ni iragonderera gwi atumia thiini wa woci wa ngombo ino. Apply hii loan ya Uwezo last year na tumechukua tu tuseme kama mwaka mmoja kupata hii loan, na tuna hope kama kikundi itatusaidia sana. Tunaenda kuanza table banking ili kuinua kila mmoja wetu. Na niguo kigina giki gikorwo gikithie na mbere na gutethia andu, mwingi ni uratarwo gukorwo ukigiginyana kuriva mikovo na niguo makorwo makigira mieke ya kuongerera mbeca iria magakorwo makigia rita ria kairi. Nzima tumeweza kupatiana 7 bilioni, na hiyo imeweza kufikia zaidi ya vikundi 74,000, na 60% ni akina mama, hiyo ingine ni vijana na mandugu zetu wanaoishi kwa ulemavu. Makiria na kuvesana kigina kia Uwezo, wabici ya mumbunge wa guku ni ivecanire mbeca cia bursary cia mwigana wa 17 milioni. Dennis Fundi, Kameme TV, ne kaunti.